Aruti wira a ciibarua thibitari-ini nene ya Kiruguya nio ambere kugurwo na ithanwa ria kamiti ria yandikaga aruti a wira kaunti-ini ya Kirinyaga. 92 aria maheanaga motungata matiganite thibitari-ini ino nio ambere kurugamio wira, kaunti ino igitanya kurugamia aruti wira makiria ma 200. Aruti wira aya maugite makoretwo makigwa muhu wa gubutwo wira na umuthi ria marokire mawira-ini mao mero matirendekana amotungata wao niukinyite muthia. Ona gutinda ukirwa atiriri gutinda ukirwa ni wiki igire na riu ukibanga bange riu tha ici tondu ni mamenya ni twabutwa ara matukobithitie tukuthiira ku ni mathire ngai mwathani tugwika ate na tukwambiriria ku na turikirie ku na ri takorwo no magitube mucara witu twambiririe kwendia mboga na twambiririe kuruta maundu mana tungivota. Kiria maratetia ni kurugamio wira matarihitwo micaara ya mieri ina ona thutha wa kuhe mwako wa kwa guvutwo o muruti wira atanengeretwo kiria athithineire. Nyumba ndahingeirwe kamboya goraro ndathi gwika atia mwana ni mwingata cukuru ara mange magacoka cukuru mande ngacokia mwana ndui I would request ninge no kandiregete ni mbewa yaki yakwa mbeca ngona cia gutwara mwana cukuru na ndibe mathire manduka na ndibe nyumba yakwa. Ndumiriri ire irekereirio ni murugamiriri wa aruti a wira kaunti-ini ino yugite aruti wira aya marugamitio amukigina kiria kaunti irahuthira kuriha micaara ni kiingi na mbeca iria kaunti iramukira itiganite gutwarithia na mbere mibango ya kaunti ino. Kaunti ino niirugamitie wandikani wa aruti wira eeru na no aria maravatarikana meguthie na mbere kuruta wira kwa ihinda. Aria marugamitio wira mekorwo micaara yao nginya thiku ya muthia iria marutite wira kigina kia nyongere ya kaunti ino kia hetukio. Handu-ini ha Eeru TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.